I don't go to school for some because of lack of food in our house, and sometimes it's hard for me. Sometimes I ask God, why was I born? My performance for class 8 that term. From that time, I went to school few days because I had to stay at home, and my performance went down. I would get 380, but I got 287. My mom did not have that money, so to buy textbooks for me, so I used to borrow from my friends, and then I study with them here at home. Then in the morning, I give them back. And my mom is a hustler. She has leg problems, so sometimes she stays at home, and sometimes I go and help her, then we come. Sometimes we sleep hungry. Sometimes I don't go to school for some because of lack of food in our house. My friends, all of them went to school. Some will leave them in the same plot. They went. I stay at home still. Ndirete twana twakwa ndiri o wika kahinda ka mĩaka mĩingĩ tondũ mũthuri nĩ gũkua akuire. Aya nĩ ngoretwo ngĩciragwo tondũ niĩ ndutaga wĩra wa kĩbarũa, kũhũra nguo. Maita maingĩ twanararĩra Ngai agatũhe gĩa kũrĩa. Twanahingĩrwo na nyũmba na tũgakoma nginya ona kwene Ngai ningĩ agatũrĩhĩra nyũmba. Rĩngĩ tũkararĩra, rĩngĩ ona makaga gũthiĩ cukuru nĩgetha mathiĩ mahaco tuone gĩa kũrĩa. Tuona mĩjengo ngamera mathiĩ nĩgetha tuone kĩndũ tũngĩrĩa, nĩgetha na ndathũkũma iria rĩngĩ ciringi magana matatũ nyonaga kĩ mũthenya. Tondũ rĩngĩ thiaga mĩciĩ tũmĩciĩ ngĩũragia wĩra, ndaheo wa kũhũra nguo, ndaheo wa gũthambia indo na nyũmba, ndaheo nginya ona wa kũrĩma, wa kũrĩmĩra kũu mahũa na kũrĩma ona kũu kĩrĩa compound ya mĩciĩ. Rĩngĩ nĩ ũgĩthiaga ũkoria wĩra ũkaga mũkararĩra. Rĩngĩ ona ciana nĩ ciraregaga gũthiĩ cukuru ona hĩndĩ ĩyo irarĩ primary. Ũgakora atĩ tũtinarĩa hwaĩ, twĩna thikũ igĩrĩ nyũmba ĩyo tũtarĩ kĩndũ tũngĩrĩa. Nĩ ndĩrathiaga gũcarĩria kairĩtu karekĩte 8 bursary, kairĩtu gakwa karĩa rĩu kenjuge nĩmwe mũnini. Nĩ ndĩrakenire tondũ nĩ ndĩrarĩhĩirwo scholarship, ndĩraheo 20,000 cia kũrĩha thukuru, ndĩraheo nginya ona 8,000 cia kũrĩha uniform. Ndĩragũrirwo kĩndũ gĩothe kĩrabataranagia thukuru ĩno, na rĩu mwana wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aingĩra cukuru. Origina ngiuma gũkũ ndiuma na hope, no Ngai witũ nĩ onekana nĩ tondũ nĩ ũgũthoma. Nĩ twarĩhĩrwo 20,000 na twaheo nginya 8,000 cia kũgũra uniform, na werwo nĩ ũrĩrĩhagĩrwo cukuru. I have a future. That is great, I know that, and I will work hard and go even to university and finish my form 4 and be a lawyer in Kenya. Ũrĩa ingiuga nĩ Ngai amũrathi nĩ arĩ othe mũracugurikire, tondũ ona ndoka ofici mũtinanyingata. Nĩ kũngĩ ũthiaga mũndũ akũrora ũguo akauga wambe ũikare kando, nĩ ekwaria thĩna waku, ũgakora ona ndarĩ ũndũ weka. Nĩ ndĩrakorire andũ endi, andũ maranyamũkĩra wega, nginya ona maraigua thĩna wakwa na marauga nĩ mekũndeithia, marakĩnyandĩkĩra bursary. Na ũrĩndĩ maroerera jukumu na marauga mwana ũyũ megũtigĩrĩra nĩ arĩkia cukuru nginya harĩa ekwenda. Nimefurahi sana kuona sistangu amepata msaada. Imekuwa hard sana kwa mamangu, amekuwa kazi zake tu ni kibarua kibarua hivi, but sasa nimeona at least kutakuwa na light kwa sistangu, atatuwakilisha atakasi ya tu kuweza kufika mbali, since atukuwa upata hiyo chance ya kupata school fees. Jukaa mimi nikisoma time yangu, most of the times nilikuwa nakosa kwenda shule, naenda kutafuta kibarua ndo nilipe shule, but nimefurahi sana kuona sistangu atasaidika. I was so happy, excited that now I'll come to school and study and be a lawyer that I wanted. We arrived at Kinyoho Secondary School. I felt like my dreams are starting to come true of me being a lawyer. And the school is good, and I promise to work hard and to achieve my goals. Ndirarĩ na mwĩhoko, reke njuge, ona hĩndĩ ĩrĩa mwana wakwa arĩkirie standard 8 ndaikarire o ũguo.
ngiriragira ngai tondu na ukinyangithia maguru sukuru ya boarding ndirona tari kiama kia ngai kinene kiringikite ngai amurathime muno hatari kindu ona kimwe ngucugurika ngona ngai maithoini makwa na ngamuona muri andu afata murathime muno ni ngai ni mawiko manene mari amwikite. Thank you, Honorable Waititu, the governor of Kiambu County. Today I'm in school that will work hard and also work smart.